Ngĩrwo ngũrwo makĩnjĩra mangũre mangũre nĩgetha mũtu ũhorere tondũ nĩ ũndĩte matukũ maingĩ. Ndahũrirwo nĩ ngwa tũrĩ ona kũu kũndũ gwĩtagwo Nandi. O mũkĩhũrwo nĩ ngwa? So ngwa nĩyo ĩtagwo lightning. Ngĩcoka Na nĩ ĩhũraga andũ. Ngĩcoka ngĩongererwo nĩ ngari. Ngari ĩkĩthiĩte handũ, ngari ĩkĩnjoya na igũrũ ũguo ĩkĩnjigĩra bonnet. Tamaka we ũkĩrĩ wa mĩoyo mĩingĩ. Ndũgũthiĩ. Ĩgĩkũigĩrĩra bonnet na nĩwe wĩ sawa. Ma. Rĩu rĩ, ndiagĩkena nĩ gũgĩkuona. Waciarĩirwo itũra rĩrĩkũ? Ona niĩ nĩ ndakena tondũ nguonagĩra harĩa ndieheraga. Andũ aya makumbatanaga ũguo rĩ, makarĩra na niĩ ndĩraga maithori. Nĩguo. Nĩ tondũ wa mwana wakwa. Na nĩ na nĩ ũhoyagĩra, nĩ tũhoyagĩra. Mũno mũno. Ũkera Ngai atũhe hinya. Rĩu ngera Ngai he hinya. Rĩrĩa ngathiĩ kũu mwana wakwa oneke tondũ niĩ ndiugaga nĩ gũkua akuĩte tondũ twĩ kĩrĩko nawe Ngai. No rĩu ithuĩ nĩ ũtũhoyagĩra kana Ĩĩ mũno mũno ndũrambĩrĩirie? Mũno. Ĩĩ, we. Na nĩ ndona wĩ mũhonoku. Githĩ tiguo? Ti rĩu ndarutia. Jesu nĩ mũrĩithi. Wa ng'ondu ciake. Ĩĩ tũngĩũka. Niĩ ndikĩrĩ mũkũrinũ ĩ. No nĩ njĩrĩ mũndũ. Ĩĩ. Moigaga tũtingĩregwo. Matukũ maingĩ. Kuma rĩrĩa wamenyanire na Kristo. Bas, rĩu rĩ, mũndũ ũyũ tũretha rĩ, etagwo atĩa? Etagwo Chege. Chege. Nĩ kahĩ gaku. Na rĩu Chege ũyũ rĩ, ũyũ anjĩra etagwo Amos Chege. Kaĩ iratwarana atĩa? Iratwarana atĩrĩrĩ. Ah, nĩ cũcũ aramba gũthondekerwo microphone nĩguo tũmenye nĩ atĩa. Alright, na thĩinĩ kamũira athondekeirwo ndetha we ũingĩre thĩinĩ wa cheza sita ũrahũra *675# ũkarũmĩrĩra mĩtaratara rĩu we option 1 nĩyo cheza sita ũkahihinya option 2 ũgũcagũra yandĩkĩtwo cheza na manyarĩ ũcoke rĩu wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka gatagatĩ ka ĩmwe nginya ithathatũ ũcoke rĩu we ha amount wĩkĩre between 20 bob and 1000 bob ũcoke wĩkĩre rĩu pin yaku kĩrĩa ũkũigĩrĩra gĩkũhũrwo maita na 5000 namba ciaku cingĩhanana. Ĩĩ na wathaka makĩria ma maita matatũ rĩu we rĩu nĩ ndĩroka gũkwambũra 10000 we rĩa mũri hau oro ũguo. Cũcũ rĩu nĩ ndĩrona nĩ wathondekerwo microphone. Rĩu rĩ Chege ũyũ rĩ na Chege ũcio ũngĩ rĩ. Gũtariĩ atĩrĩrĩ, mwanake ũrĩa baba wao rĩ, nĩ wakwa. Rĩu baba wao rĩ, Agĩciara tũhĩ tũingĩ. Agĩciara tũhĩĩ. Agĩtua Chege wao. Agĩtua Chege wao. Na nĩkĩo Chege ũyũ wĩ haha. Etiguo? Mũno ũyũ anyitaga guoko ũguo. Gũcoka. Rĩu wamenya Chege we rĩu nĩ ũkũrathimwo mũno kĩu nĩ kĩrathimo. Nĩ ũramenya ũguo? Chege ũguo nĩguo irathimo ciũkaga. Ona rĩu arangomboreire ngari ĩ haha njĩra-inĩ. Rĩu we Chege hĩndĩ ĩngĩ ona ndũgakombora. Rĩu nĩ yaku. Na igua Chege? Nĩguo. Mũndũ oigaga amen. Mũndũ oigaga amen. Amen. Rĩu rĩ, cũcũ wa Chege. Rĩu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Chege orire mĩaka ĩrĩkũ? We Chege nduge. Orire 2006. 206 eh? Orĩire kũ? Aumĩte o mũciĩ wa Nyororo, o gũkũ cũcũ aikaraga. Na akiumagara. Ĩĩ, akiumagara o ũguo. Na nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ acoka. Nĩ arĩ na bamĩrĩ Chege? Ĩĩ. Rĩu makoragwo kũ? Ndirenda wĩtiranie, ndĩrenda wĩtire ũguo. Ndĩrenda wĩtire. Maikaraga o kũu tũrĩ. Ĩĩ. Oh. All right. Nĩ arĩ na ciana ithathatũ. Nĩwe mũkũrũ wĩ ithe ũyũ. Sawa sawa. Na mũndũ ũgwĩtwo Chege rĩ, nĩ anyuaga? Ĩni. Okay. Ona agĩtwarĩtwo habu na ndatige. Oka nĩguo agũrũkire mũno akĩnyendagĩria indo. Andũ arĩa mũtamenyaga habu nĩ kĩ nĩ rehab nĩguo cũcũ arenda kũmaanisha na mwanake ũyũ ũgatuĩka Chege nĩ anyuaga agĩtwarwo rehab ndacokire na ũndũ ũyũ nĩguo tũroigaga na nĩ ũndũ ũtindĩkĩte rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mũno. Mũno. Nyamũ ĩno kũnyua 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 ĩgathũkania maũndũ maingĩ mũno. Mũno ũngĩmwĩra nĩ kũrakuo ndangĩtĩkĩra. Ndangĩtĩkĩra. Alright. Pole sana. Na nĩ njũĩ ũguo No wĩtĩkĩtie. kũmahoera Ngai. Ũguo wĩtĩkĩtie atĩ Chege waku e muoyo. Ũguo nani nĩguo ndĩretĩkia na nĩkĩo ngũheire kanya gaka. Ndĩrenda gũkũnengera kanya warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Chege. Ũmwĩre niĩ Chege nĩ niĩ mamu wanyu Ruth wa Njikũ kuma kũrĩa wa Nyororo. We wĩta mwana wakwa nĩ ndĩragwĩta mũciĩ ũcoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndenda uge ũguo. We Chege wakwa, we Chege wakwa, nĩ ndĩrakwenda ũke mũciĩ ndĩ gũkũ gwa Kaneme ngĩgũcaria na nĩ ndwaraga mũno nĩ ũndũ waku ndakũririkana. Tondũ ti kũingata waingatirwo nĩ mũndũ harĩa ũrĩ waigua ũka cũcũ witũ niĩ nĩ ndarwarire ũka mũrũ wakwa tũkwendete mũno hamwe na ciana ciaku nĩ tũkwenda. Mũndũ ũgwĩtwo Chege angĩkorwo nĩ ũratũigua na mbica ndĩrona twĩ nayo githĩ tiguo? Tareke. Alright, mũco nĩ ũkũhota gũbangana nayo kana hena mbica ĩyo nĩ gwĩkĩrwo thĩinĩ wa Facebook nĩ mũco na nĩ arabangana nayo nĩguo na nĩ tũgũcoka tũmĩkĩre thĩinĩ wa Kameme TV ndagĩka itarĩ kũraihu nĩguo tũtwarane nĩguo angĩkorwo he mũndũ wonete Chege atwĩre no kũingĩra kũingĩra thĩinĩ wa Facebook ya Maniari Original hau hena namba ĩ hau njĩkĩrĩra message nĩguo tũnyitanĩre na nĩ njũĩ cũcũ gĩkeno kĩa ngoro yake nĩ gĩkũiganĩra na cũcũ ũrĩa ngwenda gũkwĩra we ndũgakue ngoro Ningĩkua. Ona ndũgakue mwĩrĩ. Rĩu tweterere Chege Chege gũgĩũka rĩu wĩna kĩndũ mĩaka 86 rĩ nĩ tiguo twaiganĩte kĩ 88. 88 rĩu rĩ na ndũkĩrĩ ũragĩkinyia igana rĩ ũragĩthiĩ kũ? Rĩu ningĩ ona hĩndĩ ya mũthũngũ rĩ nĩ ndahũrirwo nĩ ngwa mũtwe ũyũ ngĩhũrwo nĩ ngwa tũgĩtua Rĩa macani. kerĩ? Rĩa mbere? Rĩa mbere tũgĩtua macani. Ona ũrĩa twariganĩtie rĩ haha rĩ ũcio athire ũguo ũcio agĩkua biũ. Rĩu rĩ nĩguo andũ arĩa metagwo kahonoki? Nĩguo. We wĩ kahonoki ga biũ. Nĩ Ngai. Rĩu ũhũrĩtwo nĩ ngwa maita merĩ na ũrĩ oho rĩ githĩ ti kuonania Ngai nĩ akwendete? Amenya. Na nĩ agwĩciragia wega. Na niĩ ndingĩmũtiga. Koguo nawe ndũkagĩe na wasiwasi. Na rĩu kaũndũ kangĩ ngwenda tuongerere. Rĩu ndũgacoke rĩu kũnyitwo kwĩciria mũno ũhoro wĩgiĩ Chege. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka ndenda rĩu kumanagia na thaa ici wĩrage Ngai nĩ wega tondũ Chege nĩ egũka. Githĩ tiguo? Tondũ ndikwenda wambĩrĩrie kũrwara ngoro. Ndĩmwĩraga nĩ wega tondũ wa rĩrĩ na tondũ nĩmenyanĩte na Ngai rĩ ndĩ toro rĩ rĩu ngĩambĩrĩria kwĩra Ngai anyonie kana e muoyo kana nĩ akuire. Na nĩũĩ mũndũ ũkuĩte ndangĩũka hakuhĩ nawe. Mwana wakwa okire ena ũngĩ harĩa ũrĩa mami wanyu agĩũka akĩngeithia ngĩmũria ũtũraga kũ? Akĩnjĩra atũraga rũitũ gwitũ na kũrĩa kwa Maathai. Na rĩu rĩ ithuĩ tũretĩkia Chege nake nĩ egũka. Nĩ harĩ mwanake tũrarehire tũmwĩta mwanake ũcio nake etagwo atĩa? Twamwĩtaga atĩa? Onanga nake no Chege. Onake no Chege. Ngai. Twamũrutire na gũkũ kwa Maathai-inĩ onake na tũkĩmũrehe ethagwo nĩ nyina no nyina nĩ agĩcokete akĩhurũka nĩguo we ndĩrakwĩra we ndũgakue tondũ Chege nĩ agũka. Rĩu agĩcoka rĩu ningĩ agĩũke akore ningĩ nyina nĩ ahurũkire githĩ ndũkuona ti wega. Hoyaga Ngai ngamwĩra atĩrĩrĩ twĩ kĩrĩko nawe. Rĩu rĩ ndwandeheire mwana akuĩte tondũ mũndũ ũkuĩte mũtingĩnyita nũ. Agĩcoka agĩũka rĩngĩ ũtukũ na ndiarotaga nake no kũrwara. Rĩu Ngai nĩ akuonirie Chege muoyo. Bas nĩ ũguo. Tũkĩnyita nũ. No no ũguo. Ndenda we wĩikare wĩtĩkĩtie ũguo. Niĩ njĩtĩkĩtie ũguo. Njĩraga Ngai ndigakua tokĩte. Akĩrĩ guo. Rĩu we rĩ ndenda rĩu mũcokio wa Nyororo. Na rĩu we weterere riboti. Niĩ ndĩrekwarĩria. Ona ndũkagĩe na wasiwasi na ithuĩ tũtiriganagĩrwo. Ithuĩ tũtiririganagio na ithuĩ tũgakũririkania. Nĩ njũĩ tondũ nĩ nguonaga. O mũthenya ũkĩrĩkia thaa ithatũ ngoragwo ngomete hau ũguo. Ũkĩthikagĩrĩria ũkĩnyonaga. Ona andũ arĩa marĩraga ũkĩmaheaga kanyamũ ga kũgiria gũkũ no ndĩmonaga. Nĩ sawa. Rĩu magego ũratigire mũciĩ? Rĩu me mũciĩ. Na rĩu Na rĩu no thire ndutwo rĩrĩ ngĩcokia macio rĩu. Na rĩu nĩ ũrĩa nyama? Gwĩka na karwara. Tũtehũra ũũ. Okay. Rĩu tondũ ndĩkũgũrĩre kanuthu. Ĩni ndũngũrĩre. Gathiĩ gakarangwo. Nĩ ũrĩ thimũ? Ĩni. Na nĩ ũrĩ nginya M-Pesa? Nĩ? Nĩ ũrĩ nginya Mpesa? Ĩni. Chege, nĩ wĩ namba ya cũcũ? Ĩĩ. Eh? Ĩĩ, ndĩ nayo. Wĩ nayo ĩ? Ĩĩ. Ko ũtangĩkĩnyandĩkĩra haha. Ona nĩ gũtiga twatiga nja ndĩka. Ĩhĩ, rĩu namba nĩ njega. Alright, ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo. Ũyũ cũcũ aretha mũndũ gwĩtwo Chege wake. Chege orire mwaka wa 2006 kuma kũrĩa wa Nyororo. Angĩkorwo Chege nĩ ũratũigua kana mũndũ ũĩ ndeto ĩgiĩ Chege, please twarĩrie nĩguo Chege acoke na mũciĩ. Na we Chege angĩkorwo nĩ kaũndũ ga kũrakaririe we mũndũ nĩ gũcoka acokaga na mũciĩ. Ĩĩ. Nengera karamu ka, okay, thank you. Rĩu rĩ, maitũ, rĩu ndĩrenda re umagare Ĩĩ. na ũthiĩ ũngeithĩrie andũ a Wanyororo. Rũciũ nĩ ũgathiĩ gĩthomo kana ũthiaga kĩa Juma? Niĩ Mm. ndihotaga gũthiĩ. No igua nĩ ndaringirwo kũgũrũ nĩ ngari. Ũcio nĩguo mũtwe. Ona rĩu ũkinyĩte handũ hangĩ ona ndingĩkinya handũ mũgũnda. Ndũkamake. Ĩĩ. Rĩu atũgwĩka werĩ. We ũthiĩ ũngeithanĩrie Wanyororo. Ũmere nĩ tũrĩũka. Ĩĩ, mũtikĩrathimwo nĩ Ngai. Ũmere Chege nĩ tũkamũrehe. Ona ũyũ ndĩmuonete mũno ũyũ ũyũ ũyũ. Ũcio. Ndĩmuonaga tu niĩ mũkĩrĩkia ndĩ hau ndingiuma mũkarĩkia. Na rĩngĩ nĩ ngũrĩra. Ĩĩ, ngakĩrĩra. Nĩguo nĩguo. Rĩu rĩ, nĩ ndakena nĩ gũgũkuona. Nĩ wega. Ĩĩ. Atĩ Ruthi wa Ngũgĩ. Mũrathimwo nĩ Ngai. Nĩ ti Ruthi wa Ngũgĩ? Ĩĩ. Haya. Ngai amũtũũrie na wendo. Rĩu ũthiĩ ũgũrĩrwo ũgũre kani. Kanu no ũhote kũhimbita ũguo. Mũtikĩrathimwo. Bas. Ũguo twoiga. Mwĩ mwega my sister? Ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Nĩ mwega. Na ithuĩ tũtirĩ na ũru. Ha marĩtwa wĩtagwo atĩa? Amarĩtwa gĩtagwo Felista wa Irimũ. Felista. Ĩĩ, wa Maina. Wa Irimũ Maina. Kuma kũ? Kuma Murang'a Kĩharu. Ĩĩ, Kambĩrwa. Kambĩrwa. Ĩĩ. Okay. Rĩu nũ ũrĩte? Nĩ mũirĩtu wakwa wĩtagwo Brenda wa Njikũ. Ĩĩ, wa Irimũ. Brenda. Brenda orire rĩ? Brenda orire mweri 16 wa mũgwanja. Ĩĩ. Mweri ũyũ, mwaka ũyũ? Ĩĩ, mwaka-inĩ oro ũyũ. Ĩĩ, nĩ athomaga? Nĩ athomaga Kambĩrwa secondary. Arĩ form 2. Na rĩu rĩ, orire kũhingĩtwo kana gwĩ thukuru? Gũtiarĩ kũhinge tondũ kwarĩ mũthenya wa Sunday. Na nĩ ahũrĩte nguo koguo nĩ abangĩte gũkũroka thukuru. Na nguo akanĩka mũcurio-inĩ. Rĩu ũrĩa andũ maumĩraga ta kaburoti-inĩ rĩ, athiĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ rĩ, ndacokire. Athire athiĩte. Ĩĩ. Gũtirĩ mũndũ wanakũhe ũhoro wĩgiĩ mwana ũyũ? Rĩu ona nĩndaikarĩte mũno tondũ nĩ thiũrũrũkĩte na nĩndokĩte gũkũ hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na thitima. Na tũgĩkĩaria. Rĩu ndathiĩ rĩ, nĩ ndaikaraga o ngĩcaragia o ngĩmwethaga kana no njigue kũndũ angĩoneka. Tondũ nĩ thiũrũrũkĩte kahinda kanene. Na mĩeri ĩyo yothe rĩu arathiĩ kũnina mĩeri 3 rĩ, ndirĩ ndamwona kana ngĩiguo na handũ. Na nĩ mwana wa thukuru. Na nĩ mwana wa thukuru. Na rĩu korwo nĩ ndamũhĩtĩirie rĩ, kũngĩrĩ ũndũ ũngĩ tondũ nĩ ingĩhotaga kwaria. Nĩguo. Rĩu ndiamwona ũndũ ndiamũhĩtĩirie, ona ndiarĩ kuo. Niĩ nĩ riboti ndaheirwo atĩ mwana nĩ athire na ndanaco. Nĩ wakaigana? Nĩwe wa mũico. Nĩwe wa mũico. Ĩĩ. Nĩ mwahĩtanĩtie? Ona tũtiahĩtanĩtie tondũ rĩu niĩ ona ndikoragwo mũciĩ tondũ ndĩ handũ thiaga kĩbarũa ngĩmũcaragĩria. Ĩĩ. Rĩu nĩ Arata ake matirĩ makwĩra ũndũ? Rĩu arata ake rĩ, arata ake rĩu arĩa marĩ nao, no rĩu mambĩte kũra thukuru marorĩte marĩ airĩtu ana. Erĩ nĩo macokire. Rĩu kamwe nĩko makoragwo nako, na kau kanora. Nĩko tondũ andũ ao nĩmanjĩraga nĩkoraga maita maingĩ, ti rĩa mbere. Koguo nako kau nĩkorĩte. Kau nĩkoraga. Marĩ o hamwe nako, nĩko menako kũrĩa maritoĩ me nginya kũ. Alright, tũgwĩta mũndũ ũgwĩtwo Brenda wa Njukũ. Na mbica nĩ ngwenda, mbica nĩ ũgũkĩte nayo? Nĩ ndaheana ĩrĩ o gũkũ. Alright, angĩkorwo ndona taĩ Chalo TV ndona taĩ yagĩakio. Na nĩkĩ andũ acio magũcerithĩria nĩguo ũkũrokete tene Chalo? Aya, mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni ingĩra nĩ tondũ wa mbica ĩno. Mbica ya mũndũ ũgwĩtwo Brenda wa Njikũ. Reke Mũthoni aingĩre. Gĩtoero mbica nĩ yakwa atĩ? Mbica nĩ yaneanwo? Ndoiga rĩu kũrĩa igũrũ. Anyway, angĩkorwo nĩ ũratũigua we mũndũ wa kũrĩa igũrũ TV-inĩ, mbica ĩyo angĩkorwo nĩ watũmĩrwo no nyende ũharũrũkie. Na Chalo nĩ ekũrokete tene mũno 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 mũno, rĩu koguo mũndũ mũndũ ndakagerie kuga atĩ anga nĩ Chalo anga wacerithĩria TV. Na Brenda Wanjikũ, ndĩrenda warĩrie Brenda Wanjikũ. Mbica ĩyo nĩ tũkwenda angĩkorwo nĩ ũratũigua ũmĩshare harĩa Wanjikũ arĩ, ona gũtirĩ mũndũ ũramũria maũndũ maingĩ, ta mũciari amenye kũrĩa mwana ũyũ arĩ. Gĩtoero kaĩ gĩthĩi gĩcereirwo ũmũthĩ? Haya, ũyũ mwĩ nake? Ĩĩ, nĩ mũirĩtu wakwa, nĩwe tũmũcaragia nake. Okay. Ĩĩ. Sawa sawa. Rĩu rĩ, ndĩrenda warĩrie mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ. Ũyũ wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Florence Wangũ. Wangũ, wĩ mwega? Eh? Ngwĩciria ũrarĩria kũraihu mũno na maikoroboni, Wangũ. Alright, na nĩ kũgĩte na kaũndũ gaka ka hũthĩra ciana nĩ rĩmwe nona me form 2, he kaũndũ kamanyitaga tarĩ nĩ kĩũndũ kĩa mũthemba gani, Wangũ? Hey. Atĩ mwana wanyu athire rĩ? Mwana witũ athire mweri 16 July. Na nginya ũmũthĩ ũyũ, na he kairĩtu nako morire nako? Na nginya ũmũthĩ ũyũ, na he kairĩtu mathiĩte nako. Getagwo atĩa? Etagwo Marian Wangari. No he mũthenya aratũhũrĩire thimũ na aratwĩra nĩ egũka, no thimũ ĩrĩa arahũthĩra aracoka akahoria. Ona ta rĩu hwaĩ no arahũrĩire thimũ na aranjĩra nĩ egũka. Na aranjĩra atĩ ndĩmũtũmĩre mbeca nĩ egũka, no rĩu thimũ ĩyo yao nĩ macokire mahoria. Thaa ici rĩu ndĩraingĩra, ndageria kũhũra na Nĩ ndĩraingĩra. ũkũmatũmĩire? Nditũmĩte mbeca. Aya, maitũ, ndĩrenda warĩrie Wangũ a Brenda Wanjikũ. Wanjikũ, angĩkorwo nĩ ũratũigua, na kairĩtu kau getagwo atĩa, kau kangĩ korĩte? Mirian. Mirian ũ? Wangari. Mwĩna Mirian Wangari, na hangĩkorwo he mũndũ wĩna ciana ici, na na tũroigire andũ marore, he mũndũ ũrakundĩkirwo mĩaka mĩingĩ mũno nĩ ũndũ wa ciana ici itakinyĩtie mĩaka. Angĩkorwo he mũndũ wĩna ciana icio, kairĩtu karĩa nĩko tarora, nĩko kau, mũndũ wĩna kairĩtu kau, please werekererie mwana ũcio, tondũ ndikwenda wĩnyitĩrĩre magambo. Nyina wa Wanjikũ, tarĩria Wanjikũ. Niĩ Felicita Wairimũ, nĩ niĩ mamu wanyu Brenda Wanjikũ. Njũkĩte gũkũ gwa Kameme na nĩndokĩte hĩndĩ ĩngĩ ĩrĩa gũtarĩ na thitima ngĩgũcaria, nĩ tondũ nĩngũcaria na ihinda iritũ, ndũrĩte ngũcarĩtie, ndirĩ kũndũ itathiaga, nginya ndathiaga nginya rũĩ, nginya gũtirĩ kũndũ kũrĩa itarathiĩte, nginya kũndũ kũngĩ itangĩciria. Kũu guothe nĩ ndĩrathiĩte Brenda ngĩgũcaria. Na rĩu mahinda maya ndĩ haha, nĩ ũrahũrire thimũ nĩ ũranjĩra no ũke, ũranjĩrire nĩ bĩa ũtarĩ. Na ndĩrakwĩrire hau ũngĩkorwo ũrĩ, ũingĩre o ngari ĩrĩa ĩ hau, ũrehwo Nairobi okorwo nĩ kũrĩa ũrĩ ũrehwo hau, kũrĩa ũrĩrehwo, na warehwo gũkũ Komani no ngũkũgĩra kuo. Rĩu ndĩragwĩta harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, angĩkorwo nĩ ũranjigua kana nĩ ũranyona Brenda, ũmenye ngoro yakwa nĩ hinyĩrĩrĩku mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa wathire, tũtũraga tũrĩraga. Rĩu ona cũcũ nĩ aranjĩrire ona ndoka ona ũmũthĩ ngũririkania atĩ atũrĩte arĩrĩte, ona no twakũrire thimũ nake tũkĩrĩraga, nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo wahũrire thimũ, kuma rĩrĩa wathire ndũrĩ wahũra thimũ, no nĩ wahũrire mũthenya ũcio. Koguo ũthiĩ na mbere kwenda kwĩyumĩria tu, ngoro citũ ikene na ihorere. Thank you. Ũcio nĩ nyina wa Brenda, na angĩkorwo hena mũndũ wĩna ciana icio, no nyende gũkwĩra we wĩ mũndũrũme, ciana ici kwĩhutĩrĩria nĩ ũgwati. He mũndũ ũrohirwo nĩ mĩaka igana mũco? Eh? No nĩ ta mĩaka ta igana ũguo, 42. Aigua, mĩaka 42 ũgĩbuthĩra njera. We angĩkorwo wĩna ciana ici, tiga we, please cirekererie, no thiĩ ta ndege, tondũ ici nĩ ciana cingĩkuohithia. Nyina Brenda. Ĩĩ. Niĩ njũĩ nĩ egũcoka na we Brenda ũcoke na mũciĩ. Hena mwanake menake ũcio marahũra thimũ nake, akauga atĩ nĩ mbeca aramwagĩra cia gũka. Aranjĩrĩte atĩ onakorwo nĩ mbeca ciĩho no amũikie ngari arehwo. Mwanake ũcio mareka atĩa nake? Atĩ amuonire handũ bara-inĩ akiuga. Niĩ mwanake ũcio korwo nĩ aranjigua rĩ, angĩũra na magũrũ. Na Brenda, Brenda nĩ egũka wĩinũka. Ĩĩ, mũthĩ nĩ egũka hwainĩ. Ũguo twaiga. Aya, mũkumĩra hau, Wangũ, hingũra hau mũrango, mumĩre hau, nĩ agũka. Nĩ tũracokia ngatho. Na Na mami witũ aranjĩrire ngũgeithie mũno ndoka gũkũ. Agũthikagĩrĩria Etagwo mahinda ũ? mothe. Etagwo Juliana Wangũ. Juliana Wangũ, geithĩke maitũ, nĩ ndanyita ngeithi ciaku na nĩ thengio, na mweterere mwana nĩ egũka. Na Ngai wa moyo amũrathime na amwĩke wega. Amen. Ndenda mume nĩguo tũtheca ciangĩ. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega na Ngai witũ nĩ watũmenyereire. We kwanyu gũikaire atĩa? Kwanyu rĩera rĩikaire atĩa? Gũkũ Nairobi nĩ ngorire gũkiura rũcinĩ, kwanyu nĩ kuru. Maũndũ maikaire atĩa kwanyu? Nĩ sawa. Thĩinĩ wa super draw maũndũ nĩ mega, ũrahũra star 675 hash, rĩu ũgacoka rĩu ũkagũra raffle ticket yaku, no wĩhotanĩre kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi, TV ya 55 inch, thimũ, ona maũndũ mangĩ maingĩ, nginya ciringi 200,000. Nĩ kaũndũ kahũthũ mũno, ũrahũra star 675 hash, ũkaingĩra thĩinĩ wa super draw, rĩu ũkegwatĩra rĩu raffle ticket, maũndũ maku magakorwo makĩrĩ chonjo. Alright, rĩu mco atĩ gwatuĩka nĩ mĩaka igana marohirwo, no nĩ mĩaka, reke tuge nĩ mĩaka mĩingĩ, githĩ tiguo? Arohirwo 40 nacio nginya ciana ici cia thukuru gũkorwo nacio, ĩ gũkorwo nacio mco nĩ ũgwati. Aya, ingĩra, ũka ũingĩrĩte ũikarĩte harĩa, tondũ mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno. Mũndũ ũrĩa mwene ũhoro aikarĩre gĩtĩ kĩrĩa mwene ũhoro nũ. Aya, ikarĩre hau, ũcio ũngĩ aikarĩre haha, tũthiĩ na mbere, tũthiĩ tũthiĩte, na nĩ ndamũgeithia mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrĩega? Ĩ, tũrĩega. We rĩu we wĩtagwo mwene ũhoro? Njĩtagwo Mĩrĩ Nyambura. Mĩrĩ Nyambura. Kuma kũ? Na Rumoro. Ũyũ ũngĩ etagwo ũ? Njeriũthi Nyambura. Eh? Njeriũthi Nyambura. Jerĩthi? Ĩĩ. Oh, Jerĩthi Nyambura, mũrĩ a nyina ũmwe? Twĩ cousins. Ĩĩ. Okay, mumĩte ona Rumoro? Niĩ njikaraga Nairobi, Kasarani. Kasarani? Ĩĩ. No rĩu kwanyu nĩ kũ? Nĩ Nyĩrĩ. Nĩ Nyĩrĩ? Ĩĩ, tumĩte Nyĩrĩ ithuothe. Okay, nĩ sawa. Rĩu rĩ, nĩ mwagĩũka nĩkĩ kĩũru? Nĩ mwana wakwa Steven Kariũki worire kũrĩ mweri 10 wa kana. Orire thaa 3 cia ũtukũ. No atindĩte arĩ o mwega, ona tũrĩte arĩ o mwega. No arĩkia kĩgeranio kĩa form 4 rĩ, harĩ handũ ndakoragwo wĩra. Ngĩmwĩra Steven nĩ ngũkwandĩka, twamwĩtaga Karisi. Karisi, kũrĩ handũ hau ndutaga wĩra rĩ, nĩ ngũthiĩ gũkwandĩkithia ũrutage kawĩra. Akĩnjĩra niĩ ndiraruta wĩra. Ngĩmwĩra harĩ mũirĩtu wakwa mũhiku na Rumoro, ngĩmwĩra nĩ ũgathiĩ kwa Rosa Saturday. Akĩnjĩra niĩ ndirathiĩ kwa mũndũ, na tũkĩrĩkia ũguo. Rĩu niĩ ndainũka kũrĩ Friday rĩ, Saturday. Wendaga kũmwandĩkithia kũ? Handũ ndandĩkĩtwo wĩra, kũndũ famu. Onake kĩambĩrĩrie kuona kĩndũ. Ĩ, tondũ nĩ arĩkia cukuru rĩ, kamũira kĩgeranio kiumĩte rĩ, ethũkũmĩre. Ethũkũmĩre. Akegũrĩra mũbuto. One rĩu niĩ no igua nĩ auga gũtirĩ handũ arenda wĩra. Rĩu ndainũka kũrĩ Saturday rĩ, ngoragwo ndĩ off Monday, ngĩkora ahũrĩte nguo cia nyũmba yake yothe, na akaruta itĩ, akaruta metha, na nginya gĩtanda, na akaruta nginya muto, akaruta gĩtambaya, akahũra ciothe. Ngĩũria ithe atĩrĩrĩ, kaĩ kũrathiĩ atĩa rĩu rĩ? Karisi ngĩmũria karĩ kĩ, akĩnjĩra niĩ tondũ ndũrĩte cukuru, niĩ ndĩrenda gũthondeka kĩ nyũmba yakwa. Rĩu nguo icio nĩ ahũrire mũthenya ũrĩ wothe, gũgĩkinya o ũtukũ wa thaa 3. Rĩu nĩ ndoire jukumu, ngĩmwĩra atĩ Karisi, ndoĩ mũndũ nĩ arwaraga nginya heho ũkũhũra nginya Arahũra nginya ũtukũ? Ahũrire nginya ũtukũ wa thaa 3. Gũgĩikara rĩu tũgĩthiĩ toro rĩ, ngĩmũria atĩrĩ, Karisi, nginya kũrĩa ndũkũrĩa? No tondũ ũhoro wa anake nĩ ũruge irio tige riko, o anake moke meĩkĩrĩre irio. Rĩu niĩ ngĩthiĩ toro, ngĩmũria, Karisi, no nguo ũrahũra? Ngĩrũgama nyũmba-inĩ, ngĩrũgama nyũmba-inĩ, ngĩmũrora, ngĩmũria ithe, mũndũ ndũĩ Karisi, mũndũ nĩ arwaraga heho? Ndanjarĩirie. Rĩu nĩ agĩthire indo icio ciake acokire akĩbanga o ũtukũ. Rĩu kũrĩ Sunday kĩroko rĩ, nĩ ndamwĩrĩte atĩrĩrĩ, tondũ ti kawaida kũrĩkia cukuru rĩ, warĩkia cukuru rĩ, nĩ tũgekĩra kĩndũ bahasha gĩa gũcokia ngatho, igongona rĩa gũcokia ngatho. Kĩroko nĩ okĩrire tene mũno Sunday. Ngĩmũria, rĩu ndauma ngĩmũria atĩ, "Hai, nĩ tũgũthiĩ kanitha?" Kĩnjĩra ndirathiĩ kanitha. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, kĩrĩa nĩ ndakwĩrĩte nĩ tũrekĩra kĩndũ bahasha-inĩ, nĩ wĩna kĩo? Akĩnjĩra niĩ ndĩ ona 100. Ngĩmwĩra rehe. Kĩrĩa ndabangĩte nĩ ngũruta kanitha-inĩ rĩ, 100 rĩu ngĩrĩkĩra o hau. Ũgĩtukania na icio ingĩ? Ngĩtukania na icio ingĩ. Rĩu niĩ ndathire kanitha na ngĩka o ũrĩa gwĩkagwo, ngĩruta bahasha yakwa. Ndainũka rĩ, ndakorire aikarĩte thĩ hau nja hake, aikarĩire o gĩtĩ. Rĩu nĩ arutire itĩ irĩ haha nja. Ngĩmũria, Karisi, ndũrĩ ũrokĩra hau nginya indo ndũrĩ ũracokia? Ndaririe. Rĩu ngĩmũkuhĩrĩria, ena thimũ, no gũcikorwo aracikorwo thimũ. Ngĩmũria, Karisi, karĩ kĩ ũtararia? Ndaririe. Niĩ ngĩgĩthiĩ riko ngĩruga, tondũ nĩ ndathiaga mũthenya ũcio thibitarĩ kuona mũiru wakwa wahetwo kana Nyanyuki hospital. Rĩu ngĩruga na ihenya kamũcere. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu ndĩ ndaruga kamũcere, tondũ ndaruga kamũcere na ihenya kanini rĩ, ũthiĩ ũrĩe, no hwaĩ-inĩ rĩ, ũruge tene, tondũ nĩ ndacererwo nĩ kũruga ranji. Rĩu ndikũingĩra thaa 7 thibitarĩ, ngũingĩra thaa 10:30 rĩ, koguo no ndĩcererwo kuma Nyanyukie. Ndoka rĩ, ngĩkora gwake kwĩ nduma, no arĩ o nyũmba. Rĩu ta kwa mwanake rĩu ndingĩtindanĩra. Rĩu niĩ ngĩthiĩ riko ngĩruga ngima. Ndaruga ngima rĩ, rĩu o kawaida niĩ ngĩrĩa rĩ, ngĩigua nĩ oka hau nja. Hau nja ngĩmũria atĩrĩ, Karisi ndĩroka kũrĩa? Ndaririe. Ngĩmwĩra Karisi, harĩ gakacini gakendete mũno tondũ nĩ ũiguire Jesse nĩ okire rĩ, athomagĩra gũkũ Nairobi cukuru. Ko tangĩreka Jesse arare ũmũthĩ, ũgathiĩ rũciũ handũ ha gũthiĩ ũtukũ wa thaa 3, ũthiage kwao na ndũrĩte, ndwambe ũrĩe, ndanjarĩirie. No rĩu niĩ ndĩ nja, ndĩ riko nake arĩ nja. Ta reke nyambe ngũrie kĩũria tondũ rĩu nĩ njũĩ rĩu handũ njĩra ĩyo ĩtũroretie akĩoya magũrũ na agĩthiĩ ndarĩ acoka. Karĩci rĩ endaga atĩa arĩkia thukuru? Tondũ wamwĩra ũkarute wĩra ndarenda, athiĩ kwa mwarĩ wa nyina ndarenda, endaga atĩa? Karĩci nĩ aĩtwo nĩ ithe twamũria augaga we arenda kwĩigĩra wĩra. Tau nĩ athũkũmĩte 2020. Nĩ ndanyita rĩu hau nĩho ngũkaga. Koguo endaga kwĩigĩra wĩra. Nĩ arĩ na mbia? Tondũ 2020 rĩ. Ndĩroria nĩ arĩ na mbia cia kũiga wĩra? Thaa icio ndarĩ na mbeca tondũ akoretwo arĩkia cukuru. No endaga kwĩigĩra wĩra. Augaga endaga kwĩigĩra wĩra. Na rĩu kwĩigĩra githĩ ti mũndũ agĩkorwo na mbia? Na ndakĩrĩ na mbia. Ndarĩ na mbia. Na harĩa nĩho angĩathiĩ kĩbarũa, arute mbia athũkũme. Akĩigĩre wĩra. Rĩmwe ciana ici rĩmwe nĩ itũrĩkaga kaũndũ keho. Na kũhana maũndũ atĩ no nginya mekwo hau hau. Tata? Tata wa mwana? Ĩĩ nĩguo. Wĩ mwega? Ĩĩ ndĩ mwega mũno. Ũguo nĩguo kũrĩ, na nĩ wega kwaria ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Ciana ici rĩmwe nĩ ciendaga gwĩtua atĩ maũndũ no nginya mekwo, gũtirĩ mũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũhoro wake nowe, na kwaga gũthiĩ ũrĩa kũrathiĩ akaita mbara. Ndiũĩ kana nĩ wonete gũgĩthiĩ ũguo. Na nĩ ngwenda mathikĩrĩria harĩa mũrĩ, maya maica matihana ũguo kũrĩ. Ĩ mũndũ endaga gũtwara kahora kĩrĩa kĩoneka. In fact kwanja warĩkia thukuru nĩguo kwagĩrĩire ona rũraya wagĩrĩirwo, in fact rũraya mũndũ arekagio mĩaka kĩrĩa 16 16. ũgathiĩ biũ. Na ũkaingatwo nyũmba ũthiĩ ũgekomborere nyũmba. Koguo angĩkorwo we nĩ ũranjigua na wĩ mũndũ mũnini kwambĩrĩria gũthumbũra aciari, atĩ anga ũrenda kĩna, ũrenda kĩna, na nĩ ũkinyire mĩaka 18, rĩu nĩ handũ hau nĩ ũrahĩtia. Nĩ ta ũhanĩte rĩu, njaũ ya ng'ombe na ĩrenda kuonga na nĩ ĩgĩkomanĩria magego nĩ nene. Kana mwana arenda kuonga. Mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkinya especially 18 years rĩu wambĩrĩrie kwĩhang'ĩra. Na ũgatiga gũtinda atĩ ũkĩhana tarĩ o we rĩu njahĩki ũmbĩrĩre atĩ mũtũrĩre wa wothe wa aciari nĩwe ũrorete atĩ gũtirĩ ũndũ mangĩka rĩu tiga we tarĩ we itumbĩ. Ciana ici nĩ cikwenda na aciari tondũ nĩ mũranjigua andũ matige gũtinda makĩongithio kĩreru thaa ciothe. Kĩrĩa mũndũ etia atĩ ti to nginya anengerwo thaa icio. Aca, nĩ mambĩrĩrie gũbundithio gweterera. Kana tiguo? Na Karisi angĩkorwo nĩ ũranjigua no nyende twaranĩrie nawe ta arũme erĩ, nĩ tondũ he maũndũ maigana ũna na ngereire onawe no ngerie gũkwarĩria na ngũteithie. Mũndũrũme etagwo mũndũrũme nĩ kũgĩa. No igua kiugo mũndũrũme nĩ tondũ nĩ ararũmwo. He kĩndũ ũngĩrũmwo. He ũndũ ũrathiĩ ũgeka na kũu ũguo atĩ mami wanyu no arũme kĩndũ, mwana wanyu no arũme kĩndũ, wetwo mũndũ mũrũme tondũ nĩ ũrũmagwo. Na rĩu angĩkorwo wĩ mũndũ mũrũme na ndũrenda kumagara ũthiĩ ũgecarĩrie, ũrenda gũka kũneo, rĩu we rĩtwa mũndũrũme nĩ rĩraga rĩu gũbiti thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Tuĩka mũndũrũme, especially boy child, wĩyũmie no koimagara. Nĩ tiguo? Onakorwo ningĩ nĩ aya ningĩ airĩtu ta Mũthoni, kairĩtu gagetagwo Mũthoni nĩ gũtungumania getungumanĩrie gagĩũka gũkũ. Na rĩu Mũthoni githĩ ndũraruta wĩra? Na githĩ ndũngĩikarire gĩcagi ũthumbũrage andũ ũkĩraga andũ atĩ anga ũrenda kũigĩrwo saruni? Ũraigĩrwo nũ? Nĩ marĩte. Ta rĩu maitũ rĩngĩ ona rĩngĩ ona rĩngĩ hena ciana ingĩ wĩna cio, githĩ tiguo? Na nĩ ũrathomithia. Karisi ndakwĩra angĩkorwo nĩ ũratũigua harĩa ũrĩ wecoka na mũciĩ, kana okorwo ndũgũcoka, tũtirenda ũke ũikare mũciĩ. Ũmenyithie mũciari we wĩ sawa na wĩ harĩa ũrĩ. Ũcoke rĩu ũpambane ta mũndũrũme, you prove yourself ta mũndũrũme, ũrute wĩra na ũhokarĩria aciari ũgacoka ũgacoka, no ti gũtinda atĩ ũnunĩte. Githĩ tiguo? Eci ndĩmarĩrie ũguo tondũ ndĩna kesi cia andũ aingĩ mũno mahana Karisi. Tarĩria Karisi. Karisi nĩ njuge hake, Karisi nĩ hard working tondũ nĩagũrĩire Rĩu hard ndĩrenda atĩrĩrĩ, ũmwarĩrie acoke mũciĩ. Rĩu nĩho nduo ndĩrenda. Karisi mwana wakwa, nĩ ũĩ nĩ tũkwendete, twĩna baba guo, brother yaku na sister yaku. No ngũhoe Stephen Kariũki watigire indo ciaku ciothe mũciĩ, ũgĩtiga laptop wagũrĩte, ũgĩtiga thimũ, ũgĩtiga kĩbandĩ. Nĩ tũkwethete kũndũ guothe. O harĩa ũrĩ Karisi, nĩ ndakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Karisi, coka mũciĩ. Tũtũrĩte na maithori, nĩ tũrahoya Karisi ũtũcokerere tu. Ithuothe nĩ twarigirwo nĩ ũrĩa tũngĩka, nĩ twarigirwo nĩ ũrĩa tũngĩka. Tũtũraga na mahoya. Stephen Kariuki, mwana witũ, coka mũciĩ tondũ tũkwendete, nĩ tũrakũbatara mũno tondũ we nĩwe first born ya mũciĩ witũ. Stephen Kariuki, tũrakũbatara ũcoke mũciĩ o harĩa ũrĩ na tha ciaku. Twakũhoya Stephen ũcoke mũciĩ. Kariũki, coka na mũciĩ. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga, ũtige gũpanish aciari kũhana tarĩ kũma blackmail atĩ rĩu wĩhithĩte, atĩ rĩu nĩ kũma punish. Na nĩ ngwenda kwarĩria mũndũ wothe wĩna mũciari kũhana ta ũrageria kũpanish mũciari, we nĩwe ũrĩa punish, tondũ maandĩko moigaga tĩa thoguo kwanja ambagĩria na thoguo, tondũ kaingĩ thoguo nĩ akoragwo akĩhana ta angĩikio nja, na nĩkĩo Ngai oigire twambĩrĩrie na thoguo. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku meke atĩa ma gũkũ thĩ maingĩhe. Karisi, angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtũra muoyo na andũ arĩa angĩ mũranjigua, tĩa mũciari. Reke tu amenye no kahe kĩndũ ũrenda. Aca. Amenye tu kũrĩa ũrĩ na wĩ sawa, bas, o ũguo tu. Nĩ noguo ndĩrenda tu. Ĩĩ, nyina wa Karisi, mũthiĩ na mũngeithanĩrie nĩ na rumoro. Ĩ, na rumoro. Mũthiĩ mũngeithanĩrie. Na nĩ njũĩ Karisi nĩ agũcoka. Niĩ ngũgwĩtĩra o Karisi. Amen. Aba wetagwo atĩa? Joseph Mushemi. E mũciĩ? Ĩ. Ĩĩ. Mũcemi arakwĩrire atĩa? Mushemi nĩ angĩrendire gũka no aranjĩrire tũke tũmwĩtie tondũ tũmũcarĩtie mũno. Ĩĩ, nĩ nake Nĩ mbeca ũragire. Ĩĩ, ona akĩrore mũciĩ, kana tiguo? Nĩguo. Ĩĩ. Na ithuĩ arũme kaingĩ nĩ twĩkaga ũguo. Ĩ rĩu we harĩ he Karisi rĩ, arona nĩ mũndũrũme ũrĩa ũngĩ, na arũme gũtirĩ nyina wa ũrĩa ũngĩ. Nĩguo. Aca. Ĩĩ, mũndũrũme eragwo gũtirĩ nyina wa kĩ. Ũguo arona rĩu nĩ gũthaka arathaka. Ndahe mũndũ wanyandĩkĩra, mũndũ wĩtagwo Elena Gacomo, aranjĩra andũ aya matiga itherũ. Ona some of us nĩ ithuĩ twĩthomithĩtie nĩma, ona ta niĩ ndokire ngĩkorwo ndĩhũka haha ngĩthomithia, eh? Na rĩu rĩ, na arĩa angĩ, na arĩa angĩ aya maikarĩte haha amagereire maũndũ maingĩ mũno. Koguo angĩkorwo nĩ ũranjigua wĩ mũndũ mũnini na nĩ warĩkirie thukuru rĩu, tambĩrĩrio nawe gwĩyethera indo ciaku maitũ getha umĩre hau. Karisi nĩ agũcoka. Amen. Na ndũkagĩe na wasiwasi. Ciana ici kaingĩ ciĩkaga atĩrĩrĩ, menda atĩ rĩu arenda gũkũherithia, ndũgetĩkĩre. Ĩ atĩ rĩu nginya ũkararagwo makĩte. Ndakwĩra kumanagia na ũmũthĩ wa Kariũki, ũkarĩa ngima, ũkahũna, ũgakoma. O mũndũ ena muoyo wake. Nĩguo. Haya, ndĩrenda mume kana ndamwĩra ũru tata. Ĩhĩ, wamwĩra wega biũ. Ndĩrĩ na ciana ingĩ cia thutha ũrĩgĩtindane na mũndũ mũgima. Ĩĩ, nĩguo. Nĩ egũcoka ona o rĩu nĩ egũcoka, egũthiĩ onio mwaki nĩ thĩ, acoke acoke haha. Ĩĩ, nĩma. Ĩĩ. Na marĩrio matige bangi arĩa maracinyua. Ĩĩ, nĩ arĩa maracinyua. Mũthiĩ wega. Thengiũ mũno. Haya. Thengiũ. Alright, ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega na ndikuona harĩ gĩtũmi angĩkorwo we nĩ ũranjigua na mũtirĩ na ndũ na mũciari waku ndoĩ kũrĩa ũkoragwo, ũcio nĩ ingĩ wĩta wana. We mũcongĩte ũhoro ũcio atĩa? Ũcio ti wana, ũcio wĩtagwo wana. Na aciari nĩ ngwenda kũmwarĩria oro hanini, ũguo ũhoro wĩgiĩ gũtũnia, na he mũndũ wanyandĩkĩra ũguo Joe Mũndi anjĩra ũhoro wĩgiĩ gũtũnia ciana, andũ mamenyererwo mũno. Ũhoro wĩgiĩ gũtũnia ciana, kwenda mwana ti we ti ũru. Ĩĩ, na ũguo tugaga atĩ tũtikwenda atĩ niĩ ndingĩrera ciana ũrĩa ndarerirwo rĩu. Koguo na kĩndũ kĩa mbere ũcio ũkoragwo a mistake number one, tondũ rĩu we ũrenda gũtua atĩ thoguo na nyũkwa matiũĩ kũrera, rĩu we makũrerire ũru. Ũguo makũrerire ũguo nĩguo kwarĩ kwega. Discipline ĩrĩa twaheirwo, rĩmwe ũkahũrwo, ũkarara itara. Irio kaingĩ mũndũ ũgwĩtwo nda nĩ ũkuona irio ũngĩahĩtirie nĩ ũkumwo irio, gũtirĩ mũndũ ũragũthaitha. Koguo ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa ingĩenda kuga, we tondũ nĩ ugaga atĩ anga ndũkũrera ciana ũrĩa warerirwo nĩ aciari aku, kĩndũ kĩa mbere nĩ wamba wagĩra andũ acio gĩtĩo. Rĩu wenda kuonania atĩ we nĩwe ũĩ kũrera mũno, hau tiguo hathiaga. Ciana itige kũnanio mũno na gũtũnio mũno atĩ kĩrĩa etia atĩ nginya kaba ũkombe wĩyũrage nĩguo mũgũrĩre. Rĩmwe mũndũ nĩ endaga kuga no nginya hĩndĩ ĩrĩa wĩna mbia nĩguo mũndũ aka experience ka pain kanini nĩguo akagĩa mũtwe, akamenya thĩ ĩno maũndũ nĩ kwĩyũmia. Nĩ ũndũ ũrĩa ngwenda kuga, we ũmenyerere tondũ nĩ ũrĩrĩra na ũrĩrie andũ anyu angĩkorwo wĩra waku no kũnania ciana. Hau nĩ tũkwenda tũcenjie mũno. Sometimes you need to have what we call tough love. Ĩni hau niĩ ndarĩkia ikereka rĩa mbere, ndĩrenda Dan oke athome.